Mheshimiwa ndagĩka ĩmwe ũngĩtĩkĩra nona kairĩtu gaka tunyihĩte mũno makĩria karoiga kenda nĩkoĩ gũtangatha mũno ndagĩka ĩmwe tatangatha tũigue. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria kana mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo itũũra-inĩ rĩa Kahumbu, haha nĩ Mũgumo-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ mũheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege anyitĩtwo ũgeni nĩ MCA wa gũkũ nĩke mũheshimiwa Chapman kana Isaac Njoroge, kũrĩa megũkĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ gũkorwo makĩheana mĩtĩ. Andũ nĩ mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene makĩmũcokeria ngatho makiuga atĩ ona rĩu no kĩmaitũ wa kaũntĩ ĩno. Nĩ tũgũtĩĩte mũno na ũthiĩ na mbere na wĩra mwega. Ngai akũrathime na akuongerere matukũ. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ng'ang'a. Mũtikahũthie ũmũthĩ, rũciũ nĩ rwa Ngai. Ũka nĩwetwo mweshi ũka ũka wa Beatrice. Beatrice nĩwetwo mheshimiwa ũka ũka ũka. Andũ matigokĩre ũguo mũikarĩte mũikarĩte oro ũguo mheshimiwa ekũmũhe mĩtĩ mũikarĩte thĩ oro ũguo ahe andũ erĩ atatũ ana acoke nĩgetha agĩthiĩ kũu kũngĩ. Atwĩra ũmũthĩ ena kũndũ kũingĩ mũno arathiĩ na nĩ wega nĩ wega. Coka thutha kidogo nĩgetha oige mwĩharĩrie mheshimiwa ekũmĩhe mĩtĩ mũikarĩte thĩ oro ũguo nĩ ambie na kamwana kau. Kamwana kau warathĩrwo nĩ waheshimiwa witũ gũthoma nĩ ũgũthoma gũthoma nĩ ũgũthoma na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma kwagĩrĩra. Mũtigokĩre ũguo mũikarĩte thĩ mũikare thĩ tu nĩgetha mheshimiwa amũhe mĩtĩ yũke ĩtukanĩte makandamia mwembe. Kamwana kamwana wĩ mũrathime we kamwana ũrĩ mũrathime. Thank you, thank you mweshi, thank you. No kũheane kũheane ĩtukanĩte mĩembe kwĩna makorobia na makandamia nĩgetha mheshimiwa tuge tũmuohore. Maitũ oyai, maitũ oyai, maitũ oyai, maitũ oyai indo icio mũraheo nĩ mheshimiwa Sabina Wanjirũ wa Chege nĩgetha mũthiĩ mũhande mũthiĩ mũhande na mũhege maĩ. Nĩ wega mheshimiwa, nĩ wega. Rĩrĩ gũkũ kwĩna andũ akũrũ matarĩ maheo mbeca cia gwĩciria cigo tukĩrĩkia. Maybe you can no no umenye ni andũ aigana, how many people wale hawajapewa pesa ya wazee. Huyu mama unaona ni mzee ananiambia hapeangwi. So I don't know why. The area chief unaweza tuambia kama kuna challenge tuone vile tutawasaidia. Yeah. Huyu unaweza chukua huyu shosho ni mzee sana kama yeye hapati. Umenye oya details yake. Nĩ wega nĩ wega rĩu mheshimiwa nĩ hĩndĩ araheana mĩtĩ mũndũ aheo make sure nĩ athiĩ nĩ ahanda. Karibu sana Mheshimiwa Sabina, asante sana, thank you very much. Thank you. Aitũhũrĩre MCA witũ rũhĩ rwega. Nĩ araruta wĩra mwega kana ndararuta? Araruta wĩra mwega. Ona kwĩragwo mwana wĩ kĩo ndagaga kĩ. Ĩĩ, thank you. Aciko aitũ na assistant chief na andũ arĩa mumĩte itũũra rĩrĩ. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Tũtikĩgeithania onokorwo mwĩ haraihu ũguo. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe kanya ga gũkinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũtinoka na maũndũ maingĩ ũguo mwaigua. Ndĩramathire ndĩraheo mĩtĩ ya matunda, ndĩna makadamia, kwĩna mĩembe, na ndĩrauga nĩ ngũka ndĩmarehe itũũra-inĩ rĩrĩ tondũ ndĩ wa kamĩtĩ ya ngirigaca. Na ndakĩũrio kwĩragwo ngemi ciumaga nakũ. Njũke ngĩroraga ningĩ ũrĩa mũikaire tondũ tũtiĩrĩgaine. Na kwĩragwo ndũgũ nĩ kĩ? Rĩu nĩ ndakena mũno nĩ kuona andũ twatũrĩte nao gũkũ matũũra-inĩ, ndamũkora gũkũ haha ndanoka rĩmwe ti merĩ na ti matatũ. Na tondũ Ngai nĩ andathimire mũkĩhe na mũkĩndua maitũ wanyu mĩaka 10, no ngarĩ kũnyingata mwanyingatire, no ndĩmwendete. Na nĩ ũndũ wa kũndua hau maitũ, nĩndacokire ngĩnominĩtwo nĩ kĩama gĩakwa kĩa Jubilee harĩa mwangararirie no mũthee mwaugire mũtigũthura. Atiguo gwathire, ũkiuga tũtenderũke na baba kũrĩa kĩrĩma-inĩ, na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. No na twaga gũthurwo twaigire nĩ ũndũ wa kuonia ciana citũ nĩ gũkorwo na namba 1, namba 2 na namba 3. Meka mahĩtia tũkauga hena mahĩtia, na wona rĩrĩa kwagĩra tũkauga nĩ kwe kana tiguo. Koguo niĩ ndĩ thĩinĩ wa National Assembly, nĩ niĩ whip kana mũhũri mũcarica wa kĩama kĩa Jubilee. Na rĩrĩa Uhuru erire kĩama-inĩ kĩa Jubilee rĩu niĩ ngoragwo ndĩ party leader wa kĩama kĩu, kĩrĩa okĩo no ndĩkĩrũgamĩrĩire wega tondũ nĩmenyaga kĩama kĩu nĩkĩakamũteithia mũthenya ũmwe. Koguo nĩtũkahota gũkorwo nakĩo nĩkĩigĩte haha ũguo. Rĩu ta rĩu tondũ nĩ independent, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu maũndũ nĩmegũkorwo magĩra kana tiguo. Na ndirĩ na ũru na tũtinoka ciatha kana maũndũ mangĩ, ngwĩkaga okorwo ũrĩa mũikaire. Ndĩrarĩ Bungoma mũthenya wa ira, ndĩrakora kũu andũ nĩ aingĩ, ndĩrathiĩ ndĩrakora primary kũu ciana nĩ 1200 primary ĩmwe, na he ĩmwe ĩna 7000. Gũkũ no mũragĩa twana primary ĩna tũigana, mwena tũigana primary? Ĩrai primary ĩrĩa ĩ hakuhĩ haha ĩna ciana cigana? Boni. Ehe, ĩrĩa nene ĩna ciana nyingĩ mũno. Ĩĩ, tũgĩe twana nĩguo tũgakiuga tũgage tũrĩ aingĩ ũguo tũgekora tũtirĩ aingĩ. No ithuĩ tũrenda ũrũmwe wa andũ othe a bũrũri wa Kenya. Tondũ kĩama gĩakwa kĩa Jubilee tũrĩ ajumbe 28, makĩria ma 10 na kĩndũ nĩ a North Eastern, angĩ nĩ a Gĩthii, angĩ rĩu nĩ akina governor Naikuru. Koguo Kenya andũ mangĩikara mendanĩte nĩguo kwagĩra. Na tũrenda kwĩragwo ngemi ciumaga na mũciĩ. Twĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari, koguo harĩa tũngĩhota gũteithia tũgateithia. Ta rĩu tondũ ngũkĩte kũheana mĩtĩ ndiuma na ũhoro, nĩndakorana na airĩtu erĩ haha. Ũyũ wa mbere ũgwĩtwo Irene. Rũgama Irene. Nĩwamuona mũirĩtu ũcio? Ingĩgĩthiĩ nyone handũ ndĩmwĩtĩre rĩ, handũ hau no hakorwo he horu? Thĩ tiguo? Rĩu nĩ tũrenda kũmenta airĩtu ta aya, na he kairĩtu kangĩ gaka gaka nako kanjĩra getagwo Maureen. Maureen ũka haha waku tondũ waku nĩ mũhũthũ. Maureen nĩ kana ka ndigwa kanjĩra nĩ orphan, maitũ wao nĩ etirwo 2019 arwara mũrimũ wa higo. Na kanjĩra kaikaraga mũjini agĩthiĩ gĩtugĩ karĩ na Equity nĩ ĩragasponsete, rĩu garacoka karetwo Karatina na gatirĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ cukuru. Na tondũ nĩ tũrĩ foundation itũ ya Sabina Chege Foundation, anjĩra thĩna wa mbere nĩ gĩbandĩ. Koguo chief, mũirĩtu ũyũ applyĩte gĩbandĩ nĩ mũkũnyitana na Boni, tondũ nĩ anjĩra nĩ athiagĩte gathabarĩ kũrĩa Mũrang'a agĩcokaga. Rĩu tũ make sure nĩ ona gĩbandĩ tondũ no tũgũkĩenda kũmwĩkĩra mũbango-inĩ wa thirikari wa HELB. Ona gũkĩhana ũguo ndacoka ndamwĩra menye athiĩ Karatina agĩrĩirwo gũthiĩ mweri wa 8, athiĩ akĩmenye ona mũndũ aikaraga atĩa, gwĩkaga atĩa, no mbeca cia kũingĩra nĩ ngũmũingĩria na foundation yakwa nĩguo athome. Koguo we ndũkamake, kwĩragwo ciana cia ndigwa mwenye Ngai nĩwe ũkoragwo arĩ ithe na kĩ, na Ngai agatũma araika makamakora. Koguo we ndũkaga gũthoma. Ũna haha ũyũ nake nĩ mwana wa ndigwa na mwĩna gastori karahanana tondũ mamu wao nake akuire nĩ ũndũ wa kĩ, wa higo. Koguo rĩrĩa ũigua nĩ ũrendaga shopping na maũndũ marĩa mangĩ marĩa ũtangĩra Boni, woe namba yao ya Mũthoni ĩtagwo Liz Mũthoni wa Mbũgua, na nĩ mwana wakwa, nĩ MCA arĩ PA wakwa, rĩu nĩ anjũkire mheshimiwa wa kũrĩa gwitũ Kĩnyona. Koguo kairĩtu gaka tũkoe kana tũtigakoe? Nĩ tiguo wega? Nĩguo itũũra rĩthereme atĩ mũthenya ũngĩ itũũra rĩrĩ mwana ũyũ no oke na ateithie ciana ingĩ cia itũũra. Ithuĩ tũtiuma na ũhoro ũngĩ. Koguo tũkũheana no mĩtĩ mĩnini, na mĩtĩ ĩyo ĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũtekũinũka na mĩtĩ ĩrĩ ĩrĩ, tondũ twĩna mĩtĩ 2500 ĩgũkũ. Koguo chiefs nĩ mũkũ distribute, tondũ ithuĩ no gũ-commission tũgũ-commissionaga, tũkũheana mĩnini, na no nyambĩrĩrie na airĩtu aya erĩ matuĩka airĩtu akwa. Koguo nĩ ndamũhe namba yakwa, na kĩneo namba yakwa, na ũhe CV, tũkũhang'a. Ti handũ njũĩ atĩ rũciũ atĩ nĩ hae na wĩra, no tondũ nĩ ngĩoine na obici nyingĩ nĩ tũkũmũhang'ĩra. Tuone ũrĩa angĩona wĩra. Nĩ mũkũmũhoera nĩguo one kaũndũ angĩka, tũmũrute gũkũ gĩcagi nake, nawe wateithĩka ũgacaria kamũndũ kangĩ gũkũ gĩcagi ũgagateithia, onawe rĩrĩa ũrĩteithĩka mũgeka ũguo. Ngai witũ amũrathime. Ndĩmwendete, tũtima na ũndũ ũngĩ na aheshimu arĩa mathurĩtwo kahinda-inĩ gaka, mũnyitanĩre nao mũrute wĩra, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtuaga. Niĩ njuĩte he gĩtĩ ndĩrenda kwa ihinda rĩrĩ, no Ngai angĩkaria ndigagĩũka, na Ngai rĩmwe nĩ aragia kũhĩtũkĩra andũ. Mũkĩaria to mũkĩnjĩra ũrĩa mũngĩenda, no kwa ihinda rĩrĩ no gũcokia ngatho na kuga ndũgũ ĩyo twatumire na inyuĩ kuma o tene, ĩyo mwanyendire mũno mũgĩtũma nginya menyeke bũrũri wothe. Ndingĩenda yũrĩre, no nyende tũikare tũkĩririkananaga, na ndona kanyamũ kangĩ ndĩmũrehere. Nĩ mũkwenda njoke hĩndĩ ĩngĩ? Nĩguo atumia maina ũhoro wa mĩrĩgĩti maũndũ kĩũngĩ ũguo. Rĩu tũrĩa ndĩonaga ona ingĩaga gũka, mboni ndamũrĩte ndegũkinyia, na rĩrĩa ndoneka ngoka koguo ndamatha karĩa kanyamũ karĩa ndĩonaga no ndĩmũririkanaga, tondũ mũrĩ andũ aitũ na nĩtũmwendete. Na harĩa harathiĩ thĩna kaũndũ mũngĩbatara National Assembly, mũheshimiwa wanyu ona kana niĩ kana ũrĩa ũngĩ no tũhote gũkorwo tũgĩteithania. Harĩa ingĩhota gũkinyia mũgambo ndakinyia, ngamũteithia. Ngai witũ amũrathime mũno. Asante sana. Ndĩrenda gũcokeria nĩ mboni ngũcokeria kana nĩ cibũ? Ndauga kũheanwo mĩtĩ mĩnini kuma hau. Cibũ andũ acio angĩ nĩũkũmahe mĩtĩ ĩrĩ ĩrĩ, na ndiũĩ ũyũ nĩ mũtĩ ũrĩkũ. Mũkandamia na mũkorobia wa haha na mũkandamia grafted. Nĩ kwenda rĩrĩa gũciara ĩciare matunda maingĩ, na akorwo itũ nĩndĩraigua ta hena matarĩ mandĩkithio chief, hena akũrũ gũkũ matandĩkĩtwo mataraheo mbeca cia akũrũ. Ĩĩ, acio chief mũtuoe rithio nĩguo tũgĩthiĩ kũrĩa mbunge nene tũkahotaga kwarĩria tũkaigua kũna gwitũ twĩna andũ aigana matahetwo. Ũcio rĩu nĩguo wĩra wakwa, tondũ niĩ ndikĩrĩ CDF na maũndũ marĩa mangĩ mothe niĩ ndikĩhetwo nĩ thirikari. Rĩu no kanyamũ karĩa ndona kũrĩ arata akwa ngamũrehera. Ngai witũ amũrathime. Okay. Bwana Lucas, gwĩciria tondũ nĩwe wĩ haha hakuhĩ, nĩ tũkwenda woe